Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ kĩharo gĩa karatũ gĩkoretwo gĩgĩa kuo, na rĩu kwĩna mwĩhoko wa kĩharo gĩgĩkũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtandatũ yũkĩte, gĩgĩtanywo kũhũthĩra ciringi mirioni 260. Aikari nĩ makenire gũcokeria kwa waki wa kĩharo gĩkĩ, Serita ũna ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩa Kĩawabuga akiuga andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ mena kanya ga gũkũria taranda ciao mathako-inĩ. Raiya nĩ ĩroka ĩgatũra, rĩu nĩ tũrona he wĩra ũrarutĩka. Kwoguo nĩ tũrahope by September, end of September, na tũgũkorwo tũrĩkĩtie kĩharo gĩkĩ. Steven Maina nĩ ũmwe wa athaki a itũũra rĩrĩ, akiuga kũrĩka gwa kĩharo gĩkĩ nĩ gũkũmanyĩria thabarĩ ndaya iria marohaga gũthiĩ gwetha kũndũ gwa gũthakĩra, o hamwe na kũmahe mĩeke ya mawĩra wakinĩ ũyũ. Na tuna furaha kubwa sana kuona huu uwanja unaelekea kuisha. Tukishafika tamati ya huu uwanja, tutafurahia sana kwa michezo tutakazocheza hapa kwa huu uwanja, na nimeshukuru sana. Tũragĩte kĩharo gĩa gũthakĩra, na rĩu twakĩirwo kĩharo haha nĩ tũrĩkoragwo na opportunity ya kuexpress iheo citũ thĩinĩ wa mũbira na mathako marĩa mangĩ. Kwĩ mũbira ũharĩrĩirio gũkũ atĩ nĩ Mashujaa nĩ gũgakorwo gũgĩthakĩrwo nĩ Gor Mahia na AFC Leopards, nĩgetha mahingũre kĩharo gĩkĩ officially. Ngĩribotera Inooro TV mathako, njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi.